Today is not a day of questions. Today I have Njeru hari andu aingi hingiriirie ciuria-ini. Ona andu aingi othe mekuhuragira Njeru thimu na ko mwi guku mundekere tu. Tondu ringi ndiuma a very good person to you. Asante sana askofu. Karibu sana. Muguthama ogite kimwe. Karibu sana askofu. Tumpigie makofi askofu. Ucio niwe muthikabu uria matungataga na Njeru. Asante sana askofu. Reke njokere uguo ngugaga karangu. Muthe ti muthenya wake wa ciuria, ni muthenya wa gwitikiria Ngai u. Because the more we ask questions, the more we are doubting God. Whatever is happening with Njeru, tunaipatia Mungu. Kwa wana meko nyandikiria message nyingi, mena undu mekwenda kuga, mari na undu mekwenda kwaria, mena dawa cia miti, mena kifuyu ke mena raini. Ndio na message icio ciothe haha. Ndirakararania na inyui. Ndirakararania na inyui. I am not objecting. But today we have one mission. Pray for this brother and thank God for his healing. Macio mangĩ nĩtũgeka hĩndĩ wengĩ. Ĩro cio mũriganĩtie. Nĩwanyita kĩrĩa gĩtũmire tũke? Nĩwanyita? Nĩguo tũko ndirĩkũhe handũ oe guoko igũrũ. Ati ũnjũria arwarĩte nginya ha. We are not doctors. Uga ameni. Ngoda kuheana mutaratara niguo tuko twira-ini iriku. And Njeru, we love you. We love you. Angĩkorwo hihi nĩ hararĩ na nganja thĩinĩ waku, rĩu we nĩ ũĩ nĩ tũkwendete. Mwĩna mũtumia waku, we love you. Na Ngai amũrathime mũno nĩ kũgĩa na mũthikabu ta ũyũ, a very great soul. Mũthingi ũyũ nĩwe wambĩte. And by her faith and prayers, we are making it. My brother Waigajo, thank you. You are a good brother to Njeru. Kenyua irato? Asante. Asante sana. Mimi najua huyu ni rafiki yako zaidi. Waru wenu ni kana ka mucurigu. Na ni mukarerete wega. Asante sana. Riu mujitikirie turugame na iguru. Tuthaithe Ngai. I'll manage time, Gashara and your team. Tuthaithe Ngai. Na ndamuthaitha twakinya ni kuhoya mwitikire tuho. Na tukahoere kindu kingi umuthi. Ugweta ritwa Njeru Thiga. Then twarikia praise and worship tupate sermon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the name of the living God. Waya guoko gwaku na iguru. Waya guoko gwaku na iguru. Uhurira Jesu ruhiru wega. To niekete magegania. Kwenda twambe tuine worship. Uguo twatongorio ni Reverend Sir. Na ngora tugithaitha Ngai na tukiina worship ino tukorwo twerekereirie mbere ya Ngai to ni Ngai mwega. Hallelujah. Worship him God. Aigua kwa kuna iguru. We worship you, King of glory. We bless your holy name, Jehovah, tonight. Nishikea hotire Thiga wajaragerio kanjera gatere mode kekaga negwanyo Thiga Thiga ware mwana wa okendo ere na shodosha Thiga wa jaragerio
mwathani ni ugwika undu munene hwaini wa umuthi. Because Lord, there is none like you. We worship you, God. Oh, mwathani twana mwathani ukihotana na andu angi. Kwina waira mwathani wana tuhotane na miturire-ini itu mwathani. Ni twi hwaini wa umuthi. Jesu ni ukuhotanira Njeru thiini wa ritwa ria Jesu. Kundu we wi Ngai kihoti na gutiri undu ukuremaga thiini wa ritwa ria Jesu. Thiga riri mbere yake mwathani. Ngai ni ukurithengia na ni egukuona hwaini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. We worship you, God. We glorify your holy name, Jehovah, tonight. Oh, gutiri undu ukuremaga Jesu. Nitowe Jesu wena hinya. Nitowe Jesu wena hinya. Nitowe Jesu thakame-ini yaku hena uhonio. Twamũrinda thakame-ini yaku Jesu hwaini wa umuthi. Twamũrinda thakame-ini yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu mwathani nitwi thakame-ini yaku Jesu hena hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Oh God, we worship you. Oh rimashinderi bayandara babozika. Sheri mayandara babozika rimayanda thiini wa ritwa ria Jesu. God, we need you, God, to intervene in this case in the name of Jesus. Because God, we know that you are able to heal. We know that you are able to heal. You have the power to heal. May you heal your brother. May you heal your child now. In the mighty name of Jesus. Oh, glory to God. Oh, hallelujah. Oh, we worship you, God. Kai twamurina thakame-ini yaku mwathani. Nitwi thakame-ini yaku mwathani hena hinya. Hena hinya ona tukoinite. Thakame-ini yaku mwathani hena uhonio thiini wa ritwa ria Jesu. Twarinda Njeru thakame-ini yaku mwathani. Because we know, God, thakame-ini ya gaturume gaku mwathani Jesu Kristo. Kai mwathani hena hinya. In the name of Jesus. Come on.